Uthunduri wa thimu ni undu uthiite ugicenjagia muturire makiria hari kwaraniria, gutuma mbeca ona kuhura biacara. No kuri Jeff Njiro kuma tauni-ini ya Meru, thimu ni kindu gia bata makiria tondu we tiga kumihuthira ni arutaga wira wa guthondeka thimu ici riria ciathuka. Na tondu hakuhi o mundu ari na thimu, wira wake nduhuaga na hari o muthenya ni ekoraga akiinukia ciringi ciake itanyihiire 7,000. Na tutegemeagira tu wira uyu nundu nutubecaga mapato ingi meganu ma kuria na kunyua, na ugatuika nurarutethereria nginyagia maundu mau mengi ma family maria mendekanaga ma kawaida. Gukorwo uri fundi wa thimu ni nginyagia utwarane na uria mahinda marathie na njira ya gutigirira ni urataukwo wega thimu iria irauma na uria ungicithondeka ungireherwo. Rimwe ni turoragia thiini wa Google, mundu akaroria thimu iyo iretwa undu fulani na irenda kindu kina, kana irenda kuthufungurwa na njira fulani, thigari yayo rifana undu muna, rina ambia cigana atia, rina uvoti wigana atia, thimu ifana atia generally, ukathoma na ugacoka ukaroria ugacoka ukathondeka. Clifford Oruto akoretwo ari murutwo thukuru-ini wa kothi cia moko wa Meru. Ndugu yake na Njiro igituma egaire ugi wa guthondeka thimu na riu aigite wira wake. Na nimeona imenisaidia sana na imeniwezesha sana, na si eti inagharimu muda mkubwa sana, inakuhitaji ukuwa na huyo mwito. Aria mareka electronics rimwe ni maukaga na magatwira ni makwenda tumathomithie uvoro wa thimu. Andu ethi guku bururi-ini marateta wagi wa mawira, no kuringana na Njiro na Clifford ni ati korwo andu no matige kuhuthia mawira mamwe maria monagwo ta matari mbeca ni undu ungiteithia kunyihia namba ya andu aria matari na mawira. Ngiribotera Inooro TV, ritwa riakwa ni Wambui wa Macharia.